Ngatho ta ũguo wauga nĩ atĩ ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Limuru kũrĩa tũnyitanĩire na airĩtu a thukuru wa kĩmba kĩbũrũri wa Limuru Girls magĩkũngũĩra mĩaka 100. Ũmũthĩ no kwanjĩrĩria no makauga gwĩkinyĩria nĩ mweri wa gatano nĩguo megũkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ĩyo. Na thukuru ũyũ wambĩrĩirie o kuma mwaka-inĩ wa 1922 kũrĩa mũthũngũ McDonald okĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩma macani, no akĩona nĩ wega ambĩrĩrie kĩrathi gĩa gũkorwo agĩthomithia aarĩ ake ana. Na o ũrĩa wathire ũgĩkũraga nĩguo aheire mweke athũngũ arĩa angĩ mokĩte mawĩra matiganĩte gũthomera cukuru-inĩ ũcio, na thutha ũcio akĩambĩrĩria ningĩ gũkorwo akĩambũkĩra arutwo arĩa marĩ andũ airũ. Na gwĩkinyĩria nĩ mwaka wa 1970 kana mwaka wa 1970, thukuru ũyũ nĩ wakoretwo ũneanĩtwo kũrĩ thirikari, na mũthũngũ ũyũ agetĩkĩra kũneana makĩria ma ĩka 60 iria ciakĩtwo thukuru ũcio. No ũndũ ũrĩa marerahĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ gũkorwo makuo mĩaka 100 gũkinyĩria rĩu, irathi o iria ciakĩtwo nĩ mũthũngũ ũcio nocio itũire, maũndũ marĩa mothe matũire mwaka ĩyo 100 nomo matũire, na thukuru ũcio kũringana na ũrũgamĩrĩri waguo makauga marenda kũũhe ũthiũ mwerũ nĩguo kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũngĩ gũtara wa 100 makorwo makĩoneka o ta thukuru iria ingĩ cia kĩmabũrũri, nĩ gũkorwo ha mawĩko kana ha gĩthomo nĩ mekĩte wega, thirikari ĩkaũnyita mbaru, nao aciari magetĩkĩra kũhĩmbĩria gĩthomo makĩria kĩa mwana wa kairĩtu. Tũkanyitana na mwarimũ mũnene wa cukuru ĩno ũrĩa hihi ingĩkwĩra weyuga rĩtwa rĩaku, nĩ kĩ mũngĩrahĩra mĩaka ĩyo 100 mũkoretwo mũgĩthomithia arutwo? Nĩ wega mũno. Njĩtagwo Teresa Mwangi, the chief principal Limuru Girls, na nĩ tũrerahĩra mũno thukuru witũ kwambĩrĩrio nĩ mũthũngũ way back 1960, 1922. Na mĩaka 100 thukuru wa Limuru Girls nĩ ũthiĩte na mbere na gũkũra na ũgatuĩka thukuru wa ũroya ciana kuma bũrũri wothe, na tũgakorwo tũgĩtũma ciana citũ cigeka wega mũno, na they are all spread out in all professions in this country and even outside the country. Hihi thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũnyita mbaru ũgai-inĩ wa mbeca iria magayaga, na hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũgondereire harĩ gũcenjia mĩako ĩrĩa yarĩ kuo ya tene? Thukuru witũ nĩ ũnyitagwo mbaru mũno nĩ thirikari tondũ tũkĩheagwo mbeca o ta thukuru icio ingĩ, no thukuru wa Limuru Girls nĩ ũkoretwo ũtakũ expand kuma up to 2016 rĩrĩa kwagĩire na government 100% transition. Kuma hĩndĩ ĩyo thukuru wa Limuru ũkĩambia kũ accept ciana nyingĩ mũno, na rate ĩrĩa ciana iraingĩra Limuru Girls nĩ faster gũkĩra ũrĩa tũra put up physical facilities. Yes. Hihi nĩ harĩ mĩbango ĩrĩa mũbangĩte ya kwanjĩrĩria rĩu gũtara mĩaka ĩngĩ 100? Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ mwĩna kĩo gĩa cukuru ũyũ? Twĩna kĩoneki kĩnene mũno kĩa Limuru Girls tondũ aciari aitũ ona thirikari ona bodi nĩ tũhotete kũ put up modern facilities, kuma ciana 25 per class kana 4 hĩndĩ ya mũthũngũ. Thukuru witũ rĩu ĩna ciana, kĩrathi kĩmwe kwĩna ciana, kĩna irathi 9, ciana 600 form 1, 500 form 2, 500 form 3 na 400 form 4. Koguo aciari nĩ merutanĩirie mũno kũ put up classrooms, kũ put up dormitories na kũ put up even science labs and other facilities. Nĩ tũrĩ na airĩtu marĩ mekĩte wega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta Justice Mary Ang'awa is one of the alumni wa Limuru Girls. Nĩ tũrĩ na current members of parliament ta Millie Odhiambo is an alumni of Limuru Girls. Nĩ kũrĩ Karen Nyamu, the nominated senator, is also a member of an alumni of Limuru Girls. Na angĩ aingĩ, especially in the legal profession, in the medical areas, in all profession, Limuru Girls are spread out all over. Yes. Rĩtana rĩaku hihi kũrĩ arutwo acio kwa ihinda rĩrĩ? Ndĩroria alumni ya Limuru Girls macoke thukuru wao magerie gũtũteithia kũ modernize Limuru Girls, tondũ buildings nyingĩ mũno nĩ iria ciatigĩtwo nĩ mũthũngũ, na aciari nĩ mara struggle kũ put up the buildings, na o ta ũrĩa mũkĩũĩ kwĩna thĩna wa mbeca. Mangĩũka tũnyitane tũhote kũ provide to modernize our institution, nĩ wega mũno. Thank you mũno. Nĩ mwarimũ wa thukuru ũyũ wa airĩtu wa Limuru Girls, agĩtarĩria rũgendo rũrĩa makoretwo naruo kuma o hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie thukuru ũyũ mwaka wa 1922 nginya haha makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na akiuga nĩ mareganĩra na magakorwo makiuga atĩ kuma o gwĩka wega rĩu makĩũria airĩtu arĩa mathomithĩirio cukuru ũyũ magakorwo marĩ igweta bũrũri-inĩ, na rĩu mekuo merutũrũre nĩguo mahote gũthiĩ na mbere gwĩka wega na gũtheremia na kwandandũra cukuru ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.